wĩ mwega mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ya Thabatũ harĩa tũcemanagia kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai na thĩinĩ wa kuota ĩno ya mũthia ya mwaka wa 2025 mweri wa Oktoba, Novemba na Dithemba tũraria ũhoro wĩgiĩ morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua. Morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua. Ĩno nĩ lesson ya mbere na kiugo kĩa lesson ya mbere nĩ maũndũ marĩa marehaga ũhotani kana umithio. Maũndũ marĩa marehaga ũhotani, na ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 27 mweri wa Septemba na nginya tarĩki 3 mweri wa Oktoba mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua nayo kuota ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tuge lesson-inĩ ĩno njerũ. Mwathani witũ nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria nĩ gũtũhe kahinda kangĩ tũngĩgĩa na ihinda kũigua kiugo gĩaku rĩrĩa tũreruta ũhoro wa morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua. Tũtongorio mũndũ o mũndũ harĩa arĩ, tũigue kiugo gĩaku na gĩtũingĩre na gĩtwake. Tũteithie mũndũ harĩa arĩ, igua mahoya ma o mũndũ na mwĩkaga nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku nyingĩ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa Thabatũ mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 27 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ maũndũ marĩa marehaga ũhotani kana umithio. Maũndũ marĩa marehaga ũhotani kana umithio. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: gũcokerithia Maathani 18 kuma mũhari wa 15 nginya wa 22, Joshua 1, Ahibirania 6 mũhari wa 17 na mũhari wa 18, Aefeso 6 kuma mũhari wa 10 nginya wa 18, Zaburi 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3 na Aroma 3 mũhari wa 31. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 1 mũhari wa 7 ugaga atĩrĩrĩ: gĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, menyagĩrĩra gwathĩkagĩra watho wothe ũrĩa ndungata yakwa Musa agwathire wĩkage, ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ũũtige, nĩgetha ũgĩage na ũhotani kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Benjamin Zenda, mũtabania wa gĩkundi kĩa aini kĩa Boston Philharmonic Orchestra, nĩ athomithagia kĩrathi gĩa gũtaũra nyĩmbo. Nĩ onirie ũrĩa arutwo mamakaga mareherwo kĩgeranio. Nĩguo amahũrĩrie na amahotithie gwĩka wega makĩria rĩ, nĩ onĩrĩire mũthenya wa mbere wa kĩrathi atĩ andũ othe makanyita A. Na A ĩno ndĩarĩ kĩndũ kĩerĩgĩrĩirwo no nginya mũndũ agĩe, no yarĩ kĩndũ mũndũ angĩahotire kũgĩa. Ũndũ ũrĩa wabatarainie tu no arutwo maandĩke irũa mbere ya ciumia 2 gũthira kuma mahingũra thukuru, no maandĩke irũa rĩu tarĩki ya mũthenya wa mũico wa kĩrathi kĩu. Irũa rĩu rĩarĩ rĩtarĩrie nĩkĩĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo ngirĩndi ya igũrũ. Ibuku rĩa Joshua rĩaragia igũrũ wa maũndũ marĩa mangĩhotekeka. Musa ũrĩa watongoretie mĩaka 40 rũgano-inĩ rwa Isiraeli arĩ wa ihinda rĩa hau kabere. Thama ya kuma Misiri na gũthiũrũrũka werũ ĩrĩa yaiyũire ũregani na ũremi nĩ yathirĩte. Rũciaro rwerũ rwarĩ na wendi wa gwathĩkĩra Ngai, nĩ rweharĩirie kũingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro, na ndwarĩ ũndũ merĩgĩrĩirwo meke, warĩ ũndũ mangĩahotire gwĩka. Reke tũthuthurie ũrĩa Ngai ahingũrire ibuku rĩerũ ũtũũro-inĩ wa Isiraeli na ũrĩa angĩtwĩkĩra ũguo ona ithuĩ. Ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa Jumapili mweri wa 9 kana Septemba tarĩki 28 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ Musa mwerũ. Musa mwerũ. Tũgũthoma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 18 kuma mũhari wa 15 nginya wa 22 na Joshua 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9. Tucokie kĩũria gĩkĩ:
Nĩkĩ harĩ bata ibuku rĩa Joshua kwambĩrĩria na gũcokera kĩĩranĩro kĩrĩa gĩatarainie na ũrĩa kũngĩahanĩkire thutha wa gũkua kwa Musa? Nĩtũthome ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 18 kuma mũhari wa 15 nginya wa 22. Ndiugaga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩakamũtũmĩra mũnabii ũhana ta niĩ kuma kũrĩ andũ anyu, no ũcio nĩwe mũgathikagĩra. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa mwacemanĩtie kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai-rĩ, nĩ mwathaithanire mwĩtĩkĩrio mũtikaigue Mwathani akĩaria rĩngĩ kana muone mwaki ũcio mũnene rĩngĩ, nĩ ũndũ nĩ mwetigagĩra mũtigakue. Nake Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, ihoya rĩao nĩ rĩega. Nĩngamatũmĩra mũnabii o tawe kuma kũrĩ andũ ao, nĩngamwĩraga ũrĩa akoigaga, nake nĩakameraga maũndũ mothe marĩa njathanĩte. Mũnabii ũcio akaragia rĩtwa-inĩ rĩakwa, na nĩngaherithia mũndũ o wothe ũkamũkararia. No rĩrĩ, mũnabii o wothe ũrĩa ũkomĩrĩria kwaria ũhoro akĩgwetaga rĩtwa rĩakwa itamwathĩte eke ũguo-rĩ, no mũhaka akooragwo. Ũguo noguo mũnabii o wothe ũrĩa ũkaria ũhoro akĩgweta rĩtwa rĩa ngai ingĩ agekwo. Mwahota kũmaka mũkĩyũria ũrĩa mũngĩmenya mũnabii ũtararia ũhoro umĩte kwĩ Mwathani. Mũnabii angĩkaria na rĩtwa rĩa Mwathani na ũrĩa wothe arĩtie wage kũhinga, menyai atĩ ũhoro ũcio ndumĩte kwĩ Mwathani. Mũnabii ũcio arĩtie na mwĩĩro, mũtikanamwĩtigĩre. Nĩtũthome ibuku rĩa Joshua 1 kuma mũhari wa 1 nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, thutha wa gĩkuũ kĩa Musa ndungata ya Ngai, Jehova akĩĩra Joshua mũrũ wa Nuni ũrĩa watungatagĩra Musa atĩrĩ: Musa ndungata yakwa nĩakuĩte. Na rĩrĩ, we na andũ aya othe mwĩharĩriei kũringa rũũĩ rwa Jorodani, mũtonye bũrũri ũrĩa ngũmũhe, o ũcio ngũhe andũ a Isiraeli. Na rĩrĩ, handũ o hothe harĩa mũgakinya na makinya manyu nĩngamũhe, o ta ũrĩa nderire Musa. Bũrũri wanyu ũgatambũrũka kuma werũ-inĩ o nginya Lebanoni, na kuma rũũĩ-inĩ rũrĩa rũnene rwa Farati, nĩguo bũrũri wothe wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwena wa ithũĩro. Gũtikagĩa mũndũ ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku. O ta ũrĩa ndarĩ na Musa, ũguo noguo ngũkorwo hamwe nawe. Ndigagũtiganĩria kana ngũtirike. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgũtongoria andũ aya mathiĩ makagae bũrũri ũrĩa ndehĩtire na mwĩhĩtwa kũrĩ maithe mao atĩ nĩngamahe. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno. Menyagĩrĩra gwathĩkagĩra watho wothe ũrĩa ndungata yakwa Musa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ũũtige, nĩgetha ũgĩage na ũhotani kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario nĩ kanua gaku, no wĩcũranagie ũhoro warĩo mũthenya na ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkagacĩra na ũgĩe na ũhotani. Githĩ ti niĩ ngwathĩte? Wee gĩa ona hinya na ũmĩrĩrie. Ndũkanetigĩre ona kana ũũrwo nĩ hinya, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku arĩ hamwe nawe kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Onakorwo Musa nĩakuĩte na mũtongoria mwerũ Joshua nĩamũrĩtwo nĩ Ngai-rĩ, nĩ harĩ maũndũ mahanaine gatagatĩ kao. Othe erĩ nĩmerĩtwo nĩ Ngai atĩ nĩmangĩatongoririe andũ ao mamaingĩrie bũrũri ũrĩa werĩirwo maithe mao. O ta ũrĩa Mwathani erire Joshua atĩrĩ: Na rĩrĩ, handũ o hothe mũgakinya na makinya manyu nĩngamũhe, o ta ũrĩa nderire Musa. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Joshua 1 mũhari wa 3. Joshua arĩrĩkie wĩra ũrĩa wahetwo Musa. Nĩ marĩ Musa mwerũ. Rĩu tũgũthoma icigo ici. Thama 33 mũhari wa 11, Ndari 14 mũhari wa 6, wa 30 na wa 38, Ndari 27 mũhari wa 18, Ndari 32 mũhari wa 12, Gũcokerithia Maathani 1 mũhari wa 38, Gũcokerithia Maathani 31 mũhari wa 23, na Gũcokerithia Maathani 34 mũhari wa 9. Tũgũcoka tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya matwĩraga atĩ igũrũ rĩa Joshua. Tũkwambĩrĩria na Thama 33 mũhari wa 11.
ugaga atĩrĩrĩ, Jehova agakĩaria na Musa makĩonanaga ũthiũ kwa ũthiũ o ta ũrĩa mũndũ maragia na mũratawe. Thutha ũcio Musa agacoka kambĩ, no Joshua mũrũ wa Nuni mwanake ũrĩa wamũteithagia ndoimaga hema-inĩ ĩyo. Gĩcigo kĩa 2 tũgũthoma nĩ Ndari 14 na tũkwambĩrĩria na mũhari wa 6 ugaga atĩrĩrĩ, Joshua mũrũ wa Nuni na Kalebu mũrũ wa Jefune arĩa marĩ hamwe na arĩa mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio magĩtembũranga nguo ciao. Naguo mũhari wa 30 ũkauga atĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgatonya bũrũri ũcio ndehĩtire nyambararĩtie guoko atĩ nĩ ũgatuĩka wanyu, tiga o Kalebu mũrũ wa Jefune na Joshua mũrũ wa Nuni. Naguo mũhari wa 38 ũkauga atĩrĩ, harĩ andũ arĩa mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio no Joshua mũrũ wa Nuni na Kalebu mũrũ wa Jefune matigarire. Ndari 32 mũhari wa 12 ugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe tiga Kalebu mũrũ wa Jefune ũrĩa Mũkenizi na Joshua mũrũ wa Nuni, nĩ ũndũ nĩ marũmĩrĩire Jehova na ngoro ciao kũna. Narĩo ibuku rĩa gũcokerithia maathani 1 tũgũthoma mũhari wa 38 ugaga atĩrĩrĩ, no ndungata yaku Joshua mũrũ wa Nuni nĩ akaũtonya. Mũmagĩrĩrie tondũ nĩwe ũgatongoria Isiraeli mathiĩ makaũgae. Rĩu nĩ tũthome gũcokerithia maathani 31 mũhari wa 23 ugaga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ aheire Joshua mũrũ wa Nuni rĩathani rĩrĩ, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩwe ũgũkinyia andũ a Isiraeli bũrũri ũrĩa ndamerĩire na mwĩhĩtwa, na niĩ mwene nĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nawe. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ gũcokerithia maathani 34 mũhari wa 9 ugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Joshua mũrũ wa Nuni nĩ aiyũrĩtwo nĩ roho wa ũũgĩ, tondũ Musa nĩ amũigĩrĩire moko make. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩmũthikĩrĩria na magĩĩka ũrĩa Jehova athĩte Musa. Mũthikĩrĩria, haha kĩĩranĩro gĩa atĩ Ngai arĩ amatũmĩre mũnabii wahanaga o Musa tũrĩa augĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 18 mũhari wa 15 kĩarĩ ũndũ ũngĩahotekekire, no ti ũndũ wahingĩte. Ciugo cia mbere cia ibuku rĩa Joshua nĩ iririkanagia mũthomi kĩĩranĩro gĩkĩ, na oho gĩkarehe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kuona gĩkĩhingio. Ona akorwo Musa arĩ mũkuũ-rĩ, no agwetagwo mũno ibuku-inĩ rĩa mbere rĩa Joshua. Rĩtwa rĩake nĩ rĩgwetetwo maita 10 na rĩo rĩa Joshua maita 4 tu. Musa etĩtwo ndungata ya Mwathani, nake Joshua agetwo mũteithia wa Musa thĩinĩ wa Joshua 1 mũhari wa 1. Warĩ ũkorwo ũrĩ ũtũũro wa ũtungata wa wĩhokeku na wathĩki, nĩguo Joshua aheo rĩtwa ndungata ya Mwathani, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 24 mũhari wa 29. Ona akorwo ibuku rĩa mbere rĩa Joshua nĩ rĩonanagia ũrĩa ũtongoria waneanirwo gatagatĩ ka atongoria erĩ anene a Isiraeli-rĩ, ũrĩa wa bata mũno nĩ Mwathani we mwene, ũrĩa ciugo ciake ihingũraga ibuku rĩrĩ na ũtongoria wake ũkoragwo ũrĩ mũnene haha. Hatirĩ nganja cia nũũ mũtongoria wa ma wa Isiraeli. Mũthikĩrĩria, njiarwa-inĩ ciothe, Ngai atũire etaga arũme na andũ-a-nja matongoria andũ ake. Nĩkĩ harĩ bata kũririkana mũtongoria ũrĩa wa ma no tonekaga na maitho wa kanitha nũũ? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 9 kana Septemba 29, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kũringa, kuoya, kũgaya, gũtungata. Kũringa, kuoya, kũgaya, gũtungata. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 1, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Tũngĩruta atĩa igũrũ rĩa ũrĩa ibuku rĩrĩ rĩthondeketwo kuuma gĩcigo gĩkĩ kĩa mbere? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 1, twambe tũkinye wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, thutha wa gĩkuũ kĩa Musa ndungata ya Ngai, Jehova akĩĩra Joshua mũrũ wa Nuni ũrĩa watungatagĩra Musa atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩ akuĩte. Na rĩrĩ, we na andũ aya othe mwĩharĩriei kũringa rũũĩ rwa Jorodani, mũtonye bũrũri ũrĩa ngũmũhe, o ũcio ngũhe andũ a Isiraeli. Na rĩrĩ, handũ hothe harĩa mũgakinya na makinya manyu nĩ ngamũhe o ta ũrĩa nderire Musa.
bũrũri wanyu ũgatambũrũka kuma werũ-inĩ o nginya Lebanoni, na kuma rũĩ rũrĩa rũnene rwa Farati, nĩguo bũrũri wothe wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwena wa ithũĩro. Gũtikagĩa mũndũ ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku. O ta ũrĩa ndarĩ na Musa, ũguo noguo ngũkorwo hamwe nawe. Ndigagũtiganĩria kana ngũtirike. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩwe ũgũtongoria andũ aya mathiĩ makagae bũrũri ũrĩa ndehĩtire na mwĩhĩtwa kũrĩ maithe mao atĩ nĩngamahe. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno. Menyagĩrĩra gwathĩkagĩra watho wothe ũrĩa ndungata yakwa Musa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ũũtige, nĩgetha ũgĩage na ũhotani kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 8 tũkinyie wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario nĩ kanua gaku, no wĩcũranagie ũhoro warĩo mũthenya na ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Hĩndĩ ĩyo nĩũkagacĩra na ũgĩe na ũhotani. Githĩ ti niĩ ngwathĩte? Wee gĩa ona hinya na ũmĩrĩrie. Ndũkanetigĩre ona kana ũrwo nĩ hinya, nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku arĩ hamwe nawe kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Nĩ ũndũ ũcio Joshua agĩatha anene arĩa maroraga andũ atĩrĩ: tuĩkanĩriai kambĩ-inĩ mũkĩraga andũ atĩrĩ, harĩriai rĩu mũige, nĩ ũndũ mĩthenya 3 kuuma ũmũthĩ yathira nĩguo mũkaringa rũĩ rwa Jorodani, nĩgetha mũthiĩ mũtonye na mwĩgwatĩre bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu ekũmũhe ũtuĩke wanyu. Ningĩ Joshua akĩarĩria andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni na wa Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase akĩmera atĩrĩ: ririkanai watho ũrĩa mwaheirwo nĩ Musa ndungata ya Jehova, akiuga atĩrĩ, Jehova Ngai wanyu nĩamũhete ũhurũko na nĩamũhete bũrũri ũyũ. Atumia anyu na ciana cianyu na ũhiũ wanyu no maikare bũrũri ũrĩa mwaheirwo nĩ Musa mwena wa irathĩro rĩa rũĩ rwa Jorodani. No arũme othe anyu othe arĩa njamba cia ita meyohete indo cia mbara, no nginya maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ matongoretie ariũ a ithe wanyu. No nginya mũgateithie ariũ a ithe wanyu. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 15 tũrĩkĩrĩrie na wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: nginya rĩrĩa Jehova akamahe ũhurũko o ta ũrĩa amũhete inyuĩ, na nginya rĩrĩa onao makegwatĩra bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu ekũmahe. Thutha ũcio no mũcoke mũgaikare bũrũri wanyu inyuene ũrĩa mwaheirwo nĩ Musa ndungata ya Jehova mwena wa irathĩro wa Jorodani, ũcio ũrorete mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra. Hĩndĩ ĩyo magĩcokeria Joshua makĩmwĩra atĩrĩ: nĩtũgwĩka ũrĩa wothe ũgũtwatha, na nĩtũgũthiĩ kũrĩa guothe ũgũtũtũma. O ta ũrĩa twathĩkĩire Musa maũndũ-inĩ mothe-rĩ, ũguo noguo tũrĩgwathĩkagĩra. No rĩrĩ, Jehova Ngai waku arokorwo hamwe nawe o ta ũrĩa arĩ hamwe na Musa. Mũndũ wothe ũkaremera uge waku na arege gwathĩkĩra maũndũ mothe marĩa ũkamatha, no nginya mũndũ ũcio akoragwo. No rĩrĩ, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie. Gĩcigo kĩa mbere kĩa Joshua nĩkĩonanagia kĩambĩrĩria gĩa ibuku rĩrĩ rĩothe. Gĩkoragwo na maũndũ 4 marĩa maringaine na icigo 4 cia ibuku rĩrĩ. Wa mbere nĩ kũringa, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 1 kuma mũhari wa 2 nginya wa 9. Wa kerĩ nĩ kũhotana, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 1 kuma mũhari wa 10 nginya wa 11. Wa gatatũ nĩ kũgayania bũrũri, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 1 kuma mũhari wa 12 nginya wa 15. Na wena nĩ gũtungata na gwathĩkĩra watho, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 1 kuma mũhari wa 16 nginya wa 18. Ibuku rĩa Joshua no rĩrorwo ta mũtaratara wa maũndũ ma Ngai. O ũndũ-inĩ Ngai nĩ aheanaga wĩra mũna kũrĩ Joshua ũtarainie na kũhota Kanani, na o ũndũ nĩ warĩrĩirio thutha-inĩ ibuku-inĩ rĩrĩ warĩkĩrĩra wega. Mũthia-inĩ ciĩranĩro cia Ngai ciĩgiĩ gũtũũra bũrũri ũcio nĩ ciarĩ ihingio. Kuma hĩndĩ ĩyo, ũigĩrĩrĩki wa kũiga bũrũri warĩ moko-inĩ ma Aisiraeli, na ũndũ ũyũ ũngĩakinyanĩire tu kũgerera wĩtĩkia wa ma, na wathĩki ũrĩa wĩtĩkia ta ũcio ũrehaga. Maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ Ngai marĩa monanagio nĩ ciugo 3, nĩcio kũringa, kuoya na kũgaya, nĩ maheagwo icokia rĩega wathĩki-inĩ wa andũ, ũrĩa wonanagio nĩ ũndũ wa mũico na nĩguo tungata.
Ningĩ ibuku rĩa Joshua rĩkoragwo na icunjĩ 4 nene, na o gĩcunjĩ nĩ kĩrĩ ũndũ wa mwanya wonanagio kũgerera kiugo gĩa Kĩhibirania. Wa mbere nĩ kũringa, kũrĩa kwandĩkĩtwo kuuma Joshua 1:1 nginya Joshua 5:12. Wa kerĩ nĩ kuoya, kũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 5 kuuma 13 nginya Joshua 12:24. Wa gatatũ nĩ kũgaya, kũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 13 kuuma 1 nginya Joshua 21:45. Na wa kana nĩ ũtungata, ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 22 kuuma 1 nginya Joshua 24:33. Koguo mũbango wa ibuku guo mwene nĩ wonanagia ndũmĩrĩri ĩrĩa nene, atĩ maũndũ marĩa maambĩrĩirio nĩ Ngai matihingagio o ũguo tũhũ. Ĩndĩ nĩ mabataraga icokia rĩa wĩhokeku rĩa andũ ake. Ũguo nĩ kuuga na maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩkĩire hamwe na maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire tũtangĩĩkĩra ithuene, nĩ twĩtĩtwo twĩke ũrĩa tũngĩhota kwĩĩkĩra, na nĩ gwathĩkĩra ũrĩa Ngai atwathĩte twĩke. Ũũ noguo gũtũire historĩ-inĩ yothe na noguo kũrĩ ũmũthĩ. Kwa mũhiano ũrĩa matigari ma Ngai mataarĩirio thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14:12 nĩ kuonanagia oro ũndũ ũyũ: gwĩtĩkia ũrĩa Ngai atwĩkĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria wathĩki. Mũthikĩrĩria, wĩcirie igũrũ rĩa ũrĩa ciĩranĩro imwe cia kiugo kĩa Ngai iria cia bata mũno kũrĩ we. Nĩ icokia rĩa mũthemba ũrĩkũ cibataraga kuuma kũrĩ we nĩguo ihinge? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 9 kana Septemba 30, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ agai a ciĩranĩro. Agai a ciĩranĩro. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 1 kuuma 4 nginya 6 na Ahibirania 6:17 na 18. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: hĩndĩ ĩyo bũrũri wa kĩĩranĩro warĩ o kĩĩranĩro, ĩndĩ Ngai awĩtaga igai. Gũtuĩka agai a ciĩranĩro cia Ngai nĩ kuuga atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 1 kuuma 4 nginya 6. Riugaga atĩrĩrĩ: bũrũri wanyu ũgatambũrũka kuuma werũ-inĩ o nginya Lebanoni, na kuuma rũũĩ rũrĩa rũnene rwa Farati, nĩguo bũrũri wothe wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwena wa ithũĩro. Gũtikagĩa mũndũ ũkaahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku. O ta ũrĩa ndarĩ na Musa, ũguo noguo ngũkorwo hamwe nawe, ndigagũtiganĩria kana ngũtirike. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩwe ũgũtongoria andũ aya mathiĩ makagae bũrũri ũrĩa ndehĩtire na mwĩhĩtwa kũrĩ maithe mao atĩ nĩ ngamahe. Narĩo ibuku rĩa Ahibirania 6 tũgũthoma kuuma 17 nginyagia 18. Riugaga atĩrĩrĩ: na tondũ Ngai nĩendaga kuonia hatarĩ nganja kũrĩ agai a maũndũ marĩa meranĩirwo atĩ itua rĩake rĩrĩa atuĩte rĩtingĩgarũrũka-rĩ, nĩakindĩrire ũhoro ũcio na mwĩhĩtwa. Ngai ekire ũguo na ũndũ wa maũndũ merĩ matangĩgarũrĩka, o marĩa gũtangĩhoteka Ngai ahenanie namo, nĩgetha ithuĩ arĩa tuonete handũ ha kũũrĩra twĩgwatĩre kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũhetwo, tũhote kũũmĩrĩria mũno. Hatirĩ ũndũ wa magegania wĩgiĩ ciĩranĩro cia Ngai. Cio ciene itirĩ hinya wa kwĩhingia. Kũhinga gwacio kwegemainio na Ngai gũkorwo ho ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Nĩ ma gũkorwo ho kwa Mwathani kwarĩ gwa bata kũrĩ Isiraeli. Atarĩ ho mangĩarĩ o bũrũri ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maingĩ matarĩ na rĩtana, ngumo kana wĩra wa mwanya, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 33 kuuma 12 nginya 16. Mwathani gũkorwo ho noguo ũndũ ũrĩa Joshua abataraga nĩguo ahotane. Gũtirĩ ũndũ ũcenjetie ũmũthĩ, na nĩkĩo tũkoragwo na kĩĩranĩro kĩa Jesũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Mathayo 28:20. Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 10 kana Oktoba 1, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ gĩa na hinya. Gĩa na hinya. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 1 kuuma 7 nginya 9
Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩ Mwathani abataraga gũtĩtĩrithia maita merĩ kwĩ Joshua atĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na hinya na kwĩyũmĩrĩria? Nĩtũthome ibuku rĩa Joshua 1 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: gĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno. Menyagĩrĩra gwathĩkagĩra watho wothe ũrĩa ndungata yakwa Musa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ũũtige, nĩgetha ũgĩage na ũhotani kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario nĩ kanua gaku, no wĩcũranagie ũhoro warĩo mũthenya na ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkagacĩra na ũgĩe na ũhotani. Githĩ ti niĩ ngwathĩte? Wee gĩa ona hinya na ũmĩrĩrie. Ndũkanetigĩre ona kana ũrwo nĩ hinya, nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku arĩ hamwe nawe kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Wĩra ũrĩa warĩ mbere ya Joshua wonekaga ta warĩ na mathĩna maingĩ makĩria. Thingo cia mĩciĩ mĩnene ya Kaanani ciahanaga ta itangĩingĩrĩka, na aikari akuo nĩ marutĩtwo kũrũa mbaara. Mũgarũ na ũũ, Aisiraeli marĩ athami matoĩ maũndũ maingĩ na matiarĩ na ona matharaita marĩa manini mũno ma gũtharĩkĩra thingo icio nene. History nĩ ĩtwĩraga atĩ ona Misiri ĩrĩa yarĩ bũrũri ũrĩa warĩ hinya mũno hĩndĩ ĩyo, ndĩngĩahotire gũtharĩkĩra Kaanani. Ĩndĩ rĩtana rĩa kũgĩa na hinya na kwĩyũmĩrĩria rĩtitarainie haha na mayũ ma mbaara kana mĩbango ya mbaara. Kwĩyũmia na hinya nĩ ciabatarainie nĩguo Joshua athĩkĩre watho wa Musa na mabataro maguo ma mwanya, marĩa monanagia kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Tũgũthoma Aefeso 6 kuma mũhari wa 10 nginya wa 18, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ona akorwo tũtirabatarwo ũmũthĩ kũrũa mbaara cia mbũtũ-rĩ, tũngĩhũthĩra atĩa ciugo ici ciarĩirio Joshua cia kũmuongerera hinya ũtũũro-inĩ witũ wa o mũthenya? Nĩtũthome ibuku rĩa Aefeso 6 kuma mũhari wa 10 nginya wa 18, no haha tũkwamba ũkinyia wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ: ũhoro wa kũrigĩrĩria ngũmwĩra atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake mũnene. Mwĩohei indo ciothe cia Ngai cia mbaara, nĩguo mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ gũkorwo kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame, no tũgianaga na aathani, na mothamaki, na mahinya ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma, ona mbũtũ cia maroho mooru marĩ kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio mwĩohei indo ciothe cia Ngai cia mbaara, nĩguo mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa mũũru wakinya, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio mwĩhandei wega, mwĩhotorete mũcibi wa ũhoro ũrĩa wa ma njohero, na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu, namo magũrũ manyu mũmaharĩrie gũthiĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Hamwe na indo icio ciothe, oyai ngo ya wĩtĩkio, ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ yothe ĩrĩa yakanaga mwaki ya ũrĩa mũũru. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Aefeso 6, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 17, tũrĩkĩrĩrie na wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ ĩkĩrai ngũbia ya kĩgera ya ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rwa njora rwa Roho, na ruo nĩruo kiugo kĩa Ngai. Na mũhoyage hĩndĩ ciothe na mahoya ma mĩthemba yothe, mũgĩthaithanaga mũrĩ na Roho. Mwarĩkia gwĩka ũguo-rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte na mũhoyagĩre andũ arĩa aamũre hĩndĩ ciothe. Mũthikĩrĩria, ũmũthĩ Akristiano makĩhingia wĩra ũrĩa mehokeirwo nĩ Kristo nĩ mang'ethanagĩra na moritũ o ta ma Joshua. Ũũ nĩ kuuga nĩ mabataragwo marũe mbaara na mehia mao, ma hinya, na aathani a nduma a ihinda rĩrĩ, na arĩa aganu. O ta Joshua nĩ marĩ kĩĩranĩro gĩa kũmaiguithia atĩ Kristo arĩ hamwe nao. Augaga atĩrĩrĩ: na ti-itherũ ndĩ hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe, o nginya mũthia wa mahinda maya. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa 20. Na tondũ Mwathani gũkorwo ho kwarĩ kũiganu gwa kweheria guoya wa Joshua-rĩ, noguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ kũiganu gwa kweheria nganja na hahũ citũ ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũmenya Ngai wega mũno, ũũ atĩ no tũmwĩhoke we na ciĩranĩro iria atwĩrĩire.
Na nĩkĩo makĩria ya ũndũ ũngĩ o wothe nĩ tũbataraga kũgĩa ndũgũ nake. Kĩũria kĩrĩa kĩa bata tũrorio ũmũthĩ gĩtirĩ na ũtiganu na kĩrĩa Joshua ang'ethanĩire nakĩo. Tũngĩhota atĩa gwathĩkĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga ona rĩrĩa arĩ ũndũ tũtangĩenda kana ũrĩ mũritũ kũwĩka? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 2, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ũgacĩru na ũhotani. Ũgacĩru na ũhotani. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 1 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9, hamwe na kĩambĩrĩria 24 mũhari wa 40, na Isaia 53 mũhari wa 10, na Thaburi 1 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Kũringana na icigo ici-rĩ, kũgacĩra na kũgĩa ũhotani nĩ kuuga atĩa? Tũkwambĩrĩria na Joshua 1 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: gĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno. Menyagĩrĩra gwathĩkagĩra watho wothe ũrĩa ndungata yakwa Musa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ũũtige, nĩgetha ũgĩage na ũhotani kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario nĩ kanua gaku. No wĩcũranagie ũhoro warĩo mũthenya na ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkagacĩra na ũgĩe na ũhotani. Githĩ ti niĩ ngwathĩte? Wee gĩa ona hinya na ũmĩrĩrie. Ndũkanetigĩre ona kana ũrwo nĩ hinya, nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku arĩ hamwe nawe kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Narĩo ibuku rĩa kĩambĩrĩria 24 mũhari wa 40 ugaga atĩrĩrĩ: nake akĩnjokeria atĩrĩ, Jehova ũrĩa ndũire thiaga mbere yake nĩ agatũma mũraika wake athiĩ nawe, na atũme rũgendo rwaku rũgacĩre, nĩgetha ũkarutĩra mũriũ wakwa mũtumia kuma kũrĩ mũhĩrĩga wakwa na kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya baba. Rĩu tũgũthoma Isaia 53 mũhari wa 10 ugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, Jehova nĩonire arĩ wega amũhehenje na agĩtũma athĩnĩke, na rĩrĩa Jehova agatũma muoyo wake ũtuĩke igongona rĩa mehia-rĩ, nĩakona rũciaro rwake na amũingĩhĩrie matukũ make, naguo wendi wa Jehova nĩ ũkagacĩra guoko-inĩ gwake. Nĩ tũthome ibuku rĩa Thaburi 1 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ: kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa aganu, kana akarũgama njĩra-inĩ ya andũ arĩa mehagia, ona kana agaikarĩra gĩtĩ kĩa arĩa manyũrũranagia. No rĩrĩ, nĩ watho wa Jehova akenagĩra, na agecũranagia ũhoro wa watho wake kũrĩ mũthenya kana ũtukũ. Mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ mũhande tũmĩtaro-inĩ twa maaĩ, naguo ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya, namo mathangũ maguo matihohaga. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe ekaga nĩ ũgacagĩra. Kiugo kĩa rũthiomi rwa Kĩhibirania salak, kana kũgacĩra, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 1 mũhari wa 8, kĩonanagia kũhinga kwa ũndũ ũrĩa wabangĩtwo, kana gũkorwo na maũndũ mega. Kiugo sakal nĩkĩo kũũhĩga, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 1 mũhari wa 8, no gĩtaũrwo ta kũgacĩra kana kũgĩa ũhotani. Ningĩ no gĩtaũrwo ta gũkorwo na ũrũngĩrĩru kana gwĩka maũndũ na ũũgĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wĩcokagĩra kaingĩ thĩinĩ wa mabuku ma Ayubu, Thimo na Thaburi, marĩa ũhoro wa ũhotani ũnyitithanagio na gwĩka maũndũ na ũũgĩ, na njĩra ya gwĩtigĩra Ngai na gwathĩkĩra kiugo gĩake. Kũringana na muonere ũyũ, ũhotani ndũtaragĩrio ta ũtonga wa indo onakorwo ndũcieheragia. Ũhotani no nginya wonwo ta gũkorwo hamwe na mĩtugo na mawatho ma kĩroho marĩa makoragwo mũthingi-inĩ wa thĩ, ĩrĩa yombirwo nĩ Ngai, marĩa makoragwo watho-inĩ wake. Nĩ ma atĩ kwĩhoka ciĩranĩro cia Ngai makĩria kĩĩranĩro kĩa ũhonokio gika na gwathĩkĩra watho wake iting'ethanagĩra. Cirũgamagĩrĩra mĩena ĩrĩ ya ciringi ĩmwe. Tũgũthoma ibuku rĩa Aroma 3 mũhari wa 31, tũcokie kĩũria gĩkĩ.
Gĩcigo gĩkĩ kiugaga atĩ igũrũ rĩa ũrĩa watho na wĩtĩkia itarainie. Nĩ tũthome ibuku rĩa Aroma 3 mũhari wa 31 ugaga atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ, no twagithie ũhoro wa watho kĩene nĩ ũndũ wa ũhoro wa wĩtĩkio ũcio? Aca, kũroaga gũtuĩka ũguo. Handũ ha ũguo-rĩ, nĩ watho tũgũkĩongerera hinya. Mũthikĩrĩria, kũringithania wĩtĩkia thĩinĩ wa gĩkuũ kĩa Jesũ gĩa kũhorohia na kwĩheana ithenya-inĩ ritũ na gwathĩkĩra watho wa Ngai nĩ kũheana ũtiganu wa maheni na ũngĩrehe mũtino. Watho na ũtugi nĩ itwaranaga hĩndĩ ciothe. No ũmenyo ũtarĩ mũrikĩru wa itemi rĩa watho ũngĩcũngĩrĩria kuona watho na ũtugi irĩ mũgarũ. Andĩki a kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ mahete watho gĩtĩo kĩnene na warĩ kĩhumo gĩa gĩkeno kũrĩ o, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 1 mũhari wa 2, Thaburi 119 mũhari wa 70, mũhari wa 77 na mũhari wa 174. Watho ũngĩrorwo na ũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire-rĩ, nĩ ũrehaga ũtaũku mũrikĩru wa wĩhia wa mũndũ kĩũmbe, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 7 mũhari wa 7, na bata wa ũthingu wa Kristo ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Agalatia 3 mũhari wa 24. Thengia ya ũrĩa wothe ũtugi wa Ngai ũmathaga gwathĩkĩra watho wake-rĩ, marĩa ũgereire we mwene makuonetie atĩ bata wa ũthingu wa Kristo. Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 3, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ciĩranĩro na mĩkana yake Jesũ augaga niĩ, amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ nĩ aheanire mũriũ wake wa mũmwe, nĩguo niĩ ndamwĩtĩkia ndikanore, no ngagĩa muoyo wa tene na tene. Maũndũ marĩa maheanĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ magakorwo marĩ makwa. Mahoya na kĩĩranĩro, watho na mũkana nĩ ciakwa. Kuona wĩtĩkio nĩ wamũkagĩra na ũkayũkia mawatho ma ũma, nĩ ituĩkaga gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũndũ na hinya wa ũtũũro. Kiugo kĩa Ngai kĩamũkĩrwo nĩ muoyo nĩ gĩthondekaga meciria na gĩkaingĩra ũthondeki-inĩ wa mĩtugo. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa The Desire of Ages, tũratathi twa 390 na 391. Ellen nĩ andĩkĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrongorerio mũno, gũcokerwo kaingĩ kana ona hinya makĩria meciria-inĩ ma andũ othe, gũkĩra mũndũ wagũire kwaga kwĩgwatĩra kĩndũ ona kĩ na mawega make tu. Ũhonokio wĩgwatagĩrwo kũgerera wĩtĩkia thĩinĩ wa Jesũ Kristo wika. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa Faith and Works, karatathi ga 19. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Thengia ya ũtiganu wa maũndũ marĩa marigicĩirie ũtũũro wa Joshua na maitũ-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ma kĩroho tũngĩruta kuuma kũrĩ ũtũũro wake tũngĩka ũtũũro-inĩ witũ? Nĩkĩ thengia ya ũũ twagĩrĩirwo nĩ kũroraga marĩa matũrigicĩirie hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũkũringithania maũndũ maya? Kĩũria kĩigĩrĩ. Arĩrĩria igũrũ rĩa ũrĩa ciĩranĩro cia Ngai na wathĩki witũ itarainie. Citwaranaga atĩa? Nĩ mĩtino ĩrĩkũ ĩcũngagĩrĩrio nĩ kũrongoreria ũmwe makĩria ya ũrĩa ũngĩ? Na njĩra ĩngĩ-rĩ, nĩ mũtino ũrĩkũ umanaga na kũrongoreria watho makĩria hatarĩ ũtugi? Kana kũrongoreria ũtugi hatarĩ watho? Kĩũria gĩa ithatũ. Kũringana na lesson ya kiumia gĩkĩ-rĩ, ũngĩtarĩria ũhotani atĩa na muonere wa Bibilia? Ũgacĩru ũkoragwo ha ũtarĩria-inĩ wa ũkristiano wa ũhotani? Kĩũria kĩa inya. Ta hũra mbica ũrĩa Joshua angĩkorwo aiguaga nĩ kũrũmĩrĩra Musa. Nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ Ngai amũheire kĩamũtũũririe kĩrĩa ũngĩrora thĩinĩ wa Joshua 1:5 mawĩra-inĩ make manene? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria lesson itũ ya mbere
ya kuoteno ya kana mwaka wa 2025 yathirĩra hau, na lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya kerĩ, na kĩongo kĩayo nĩ kũgegio nĩ ũtugi. Kũgegio nĩ ũtugi, ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma tarĩki 4 nginya tarĩki 10 mweri wa Oktoba mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho kĩrĩa twaigua na twathoma. Ithe witũ tũraga tene na tene, thengiũ nĩ gũtũhotithia gũkorwo na kahinda tũigua kiugo gĩaku. Twakũhoya gĩthiĩ na mbere gũkũra thĩinĩ witũ na tũgĩe na ndereti ciaku rĩrĩa tũgũcemania na arĩa angĩ ona mũthenya wa Thabatũ tũkĩarĩrĩria maũndũ ma lesson ĩno. Ũtũteithie tũhote kũgunĩka nĩ ũrĩa tũreruta na kũigua. Tũrathime o mũndũ harĩa arĩ, no twĩke wega o mũndũ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.